Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ rũkoretwo rũkiuga atĩ mbura ĩno ya El-NINO ĩrathiĩ kinyagia mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte, no thikũ inya hetũku rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rwa kĩmabũrũri rugĩte mbura ya El-NINO ĩgũthiĩ kinyagia mweri-inĩ wa kana mwaka ũkĩte, na nĩ ũndũ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune gũkũ bũrũri-inĩ. The World Meteorological Organization predicted that this El-NINO effect could be going up until April, not even as predicted earlier that the effect could be going until January next year. Ũrathi ũyũ wa kĩmabũrũri rĩu ũrabatara honge ciothe, thirikari hamwe na mũingĩ kũbanga mĩbango ĩgũkĩra mweri wa Januari na ĩgũteithia bũrũri na mũingĩ kũgunĩka na mbura ĩno ũrĩa kwahotekeka, na oho kũgitĩra mũingĩ na bũrũri kumana na hathara ya mbura ĩno kũngĩgakinya mweri wa kana. Rĩrĩa arathi a rĩera a bũrũri maugire El-NINO nĩ kura, merire arĩmi mahande irio iria citaikaraga mũgũnda mũno na iria cioyaga mĩeri 3 tu gũkũra nĩguo cigunĩke na mbura ĩno, no rĩu kumana na ũrathi ũrĩa ũrongerera mbura ĩno mĩeri ĩngĩ 3, irio cia mĩeri 6 nĩ ikũgunĩka kana mũrĩmi agunĩke na imera 2 cia mĩeri 3. Also, we are appealing to the public during this particular important rainy season. Is high time to improve their food security situation at the household level, to plant vegetables and food items, to reduce the cost of actually food prices by making sure that they have adequate vegetables and nutrition at the household level. Mbura ĩno yategwo na njĩra ĩgwete ndemu-inĩ na mĩciĩ-inĩ nĩ gũteithia mũingĩ na bũrũri kwĩigĩra maĩ ma gũkahũthĩra rĩrĩa gũkara. Oho nĩ kũhũmũra arĩithia thogora wa irio cia mahiũ, na ikuũ cia mahiũ nĩ kwaga irio na maĩ cinyihe, kuona nĩ kũmeria nyeki ĩteithie gũcokia riri wa marĩa matũrigicĩirie. Rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra ihumo cia njũĩ, to plant trees so that we are able to mitigate these kind of floods that are affecting downstream communities. If you plant a lot of trees, even the rate at which these torrential floods are going on will reduce, and also the effect of climate change will also be much reduced. Na harĩ o ũhũthũ ĩteithĩrĩrie gũcokia thĩ thogora wa thitima, kuona thirikari ĩgũkorwo ĩgĩciarithia thitima kũhetũkĩra irurumo cia njũĩ na mũiyũro handũ ha mĩtambo ya ndithũrũ, na kuona baita na hathara itwaranaga hamwe, kũrĩ ũhũthũ o ũguo ihinda rĩa umithio wa El-NINO rĩkuongerereka kinyagia mweri wa kana, noguo na ihinda rĩa hathara rĩkuongerereka. Honge cia kũhũrana na mogwati cikiuga nĩ kinyagia ciĩhande ũrĩa kũbatiĩ. Hence it is important as organizations, as the government, we sit together, plan together, so that we ensure that we reduce on the numbers that might be affected during this particular time. Arathi a rĩera a kĩmabũrũri marauga mwaka ũyũ kuma mweri wa 6 nĩguo ũkoretwo ũrĩ na ũrugarĩ ũrĩa mũnene harĩ mĩaka yothe yanandĩkithio, na mbura ĩno ya El-NINO nĩ kuongerera ikĩro cia ũrugarĩ thĩinĩ wa thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.